Ngĩigua sister yakwa rĩ nĩ okiraga akanjĩra ndĩmũtware nja. No muthenya ũcio rĩ ngĩrigwo nĩkĩ sister yakwa ataranjĩta mũndũ ũrahambata na kwĩna nduma, gũtirĩ na tawa, gũtirĩ na thitima, tindiarĩ njaki. Ngĩmũria kairĩtu kau getagwo Wambui, ngĩmũria Wambui nĩkĩ ũrenda? Ndararia. Ngĩmũria rĩngĩ rĩrĩa ndanyitire guoko ũguo ngĩigua guoko kũu ti kwa Wambui. Rĩu ngĩcuhia magũrũ ũguo gĩtĩ-inĩ. Ngĩũria no, ngĩanjia gwĩtana baba nĩguo anjĩrire kira nĩ niĩ. Ngĩmũria nĩkĩ ũrenda na ndũraria? Akĩnjĩra atĩ akĩnjũria nĩ ũrenda gũikara maica mega. Ngĩmũria ĩni no ũtangĩenda gũikara maica mega tondũ ndiamenyaga ũrĩa arenda. Akĩnjĩra rĩu ndĩrenda tũrĩkanĩre ngũteithie nawe ũndeithie. Ngĩmũria ngũteithie atĩa? Ũrenda atĩa ngũteithie atĩa? Nĩguo anjĩrire ndĩrenda tũkome nawe. Ngĩmwĩra nawe baba witũ ndingĩtĩkĩra gũkoma nawe. Nĩtwanjirie kũgiana. Tũkĩanjia kũgiana biũ. Tũkĩgiana biũ. Rĩrĩa niĩ rĩu nĩndĩrang'eng'ana nake nĩgetha thiĩ ngwatie thitima. Ndeta ciana akanjĩra ũreciria no makũigue? Ona ũngĩtana atĩa itana matingĩkũigua. Ngĩmwĩra na nĩkĩ ũrenda? Ndũtigane na niĩ thiĩ buate mamu. Nĩguo ndamwĩraga. Akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ nginya wĩtĩkie ũrĩa ndĩrakwĩra. Nĩguo onire nĩtwagiana mũno. Akĩoya cuba anyua nayo njohi akĩngũtha na haha thutha. Ngĩgwa. Kumania na hau niĩ ndekorire irima-inĩ rĩngĩ rĩteagwo takataka na kũu gwitũ. Ndĩmũtinangie na gũkũ thĩ, ndĩmũtinangie na kura ndĩraura nguo nĩ ndarũrange. Pole. Rĩu we wekorire wĩ kĩara-inĩ? Ndakorire ndĩ kĩara-inĩ. Rĩrĩa ndokĩrire rĩ nĩguo ndacokire fahamu hau ngĩrigwo nĩkĩ kĩrathire na mbere, njuire thakame, nĩndĩraigua ruo na gũkũ thĩ. Nĩguo ndanjiri gwĩtana tondũ irima rĩu nĩ iriku. Nĩguo ndanjiri gwĩtana, ngĩanjia gwĩtana nani ako hapo. Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia. Wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa. Progress imekuwa poa. Nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday na kuja naona venye wanafanya. Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mimi nataka. Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu wanakuambianga toa tu 30%, watakufund 70%. Kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner. MC Mũmbui wa Mbari ya Marigũ ũratomokire ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ĩno ya Murang'a.
tukuragira tabara cia gutara ukuhigia na gukunia njira rimwe tukuragira maundu maritu mako makigera thiini wa uturo kuri andu angi moka kwiturura guku kuri andu angi moka okena guku kini kigitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes tuheaga mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akahena rogono rwake kuringana nawe angiona kwagirire ni undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani nitukwiraga hingo ciothe Wingo ciothe urakorwo ukiamukira ageni kuma uko kwa Ngugi wa Karanja MCTV ungidiru nao in one way or the other kuti kudiru na Ngugi wa Karanja MCTV ungienda kudiru na Ngugi wa Karanja MCTV no ndiri nani nie peke yake niga tutoko tukene ni maundu maria mangi mothe ku ungituga na mundu akwire ni atumitwo ni Ngugi kana gwitie kindu please ndugetikire kwa thiini wa mutego ucio witikire gukorwo ukurumira channel ya ciagiriire tugacokia ngatho cia mwanya muno karibu sana. Thank you very much. Turenda kumenyithia twina mugeni twinake thiini wa gikaro giki karibu sana horo waku magwitaga atia Majitaga Monica Wanja wa Itherero. Ko tarakianirira Monica Majitaga Wanja Monica Wanja wa Itherero. Niki uthio wekire ni kurwara uguthia atia ndekirwo operation ya grovi ndeko operation ng'othu ge nyamu icio ikiumira stress ya hona ni ta miaka igana mithiru uguo miaka irathi 5 miaka 5 okay ndugitugeithie ture maritwa maku ture umite kuna nitugukena muno Nditagwo Monica Wanja wa Itherero nyumite mwena wa Girigiri no guciarirwo njiarirwo Njabini na ngakirererwo ku riu umire Girigiri umuthi nyumire Girigiri handu hetagwo Kikope ukire thaa cigana tukirire thaa 11 nigetha uke riu ri waiga kwanyu muciaritwo marigana Gwitũ tuciaritwo turi atatu wewe wakaigana first born okay we are first born first born ni muri mona rukungu we no wonete muno riu ni uguthoma asa ndiathire cukuru niki twaikaraga Njabini riu mam na dad magikaraga dad athiaga na marori akua mbuga na akiona accident na akipass pole da survive papa wanyu wa guciarire agipass ndari na miaka 5 ndari na miaka 5 ko hau ni ndathia na thari twaikaikara riu ku no ni ndari ku tiari na mwana ungi twaikaikara ri ta mwaka umwe ri riu ndina miaka 6 my brother ma baba ri ukioya andu na migunda makianjiriria kura baba kwira mam ati baba ni akuire koguo ndari na igai kuu koguo aume athie mam ni aregire guthi na tukiendelea guikara kuu no ni marehire thina nginya mama akibidi athie kundu gwitagwo Karate riu ni mamuingata ni tondu wa mugunda tondu maugire korwo ndi mwana wa kahi niguo mangikara kuu no ri tondu we ni ukahika ri ndurabatara mugunda niguo kurathia hau mbere riu tugiuka mam niguo akire gwa shosho Naivasha shosho ikaraga riu mami wa mam agiuka Naivasha kuu ni kwahetwo mugunda ni mama witu tukianji guikara kuu na tukianji guikara na shosho na mam riu nani ndathi kuu ndiacokire cukuru ndaendereire guikara mucii no riu hau nona mamu athiage barua nigetha atuteithie na shosho tondu shosho ari na murimu wa cukari na pressure na neighbor maguru ni twaikarire kuu na shosho akitinio ni mwiri muno my mom maciaritwo mari eri riu mama ucio ri ucio first born ri riu brother ya mam ri ni aneugire niguoya mami thinake tondu ni murwaru muno aikare nake shosho wanyu riu shosho niguo amwire na magithi gwake tugitigwo na mama mugunda-ini ucio no tuikarite ri riu hau ndari na miaka 7 tuikarite niguo ndonire iratathi mama ari wira ngiona ndareherwo iratathi no ni ndiakimenyire ni riake no wako ni iratathi ni mundu wokire okay akinengera iratathi akinjira njuke nengere mama no rire ndaneire mama ri
mamu akĩnjũri no ũkũneire ngĩmwĩra nĩ mũndũ ũkire yanengera nĩguo mamu ndaiguire akĩra rĩu mũtumia tondũ iratathi rĩandĩkĩtwo atĩa iratathi rĩarĩ kũingata mamu mũgũnda-inĩ ũcio nĩ aheo notice atĩ mũgũnda nĩ wendio koguo ahame aume mũgũnda-inĩ tondũ mũgũnda rĩu wa mama rĩu nĩ wendio na mama wanyu nĩ wakuire cũcũ wanyu mami nĩ amakire akĩmera mũraregete kũnjĩra nĩkĩ rĩu nĩ ahũrĩire mama akĩmũria ũraregete kũnjĩra nĩkĩ nĩgetha ndĩbange mama akĩmwĩra ndĩrendiri na ihenya ũguo nĩ ũndũ wa gũtwara mami thibitarĩ na ndacokire kũmwarĩria rĩngĩ ona mũhũrĩra ndahoyaga thimũ nĩguo mamu twakĩhamire kũu tondũ mũgũnda nĩ wene na tũkĩanji gũkombora nyũmba nĩ twaikarire na mamu hau ũtarendire ndacoka cukuru no ndĩraneneha ngĩenderea gũikara Karati twaikara Karati twanina mwaka ũmwe rĩ mamu he mũndũ marĩ ndũgũ nake no rĩu ndanyonanagithagia na mũndũ ũcio tondũ ndĩrĩ o mũnini no mũthenya ũmwe nĩ ũkire nake akĩnjĩra ũyũ kumania na thaa ici nĩwe ndĩrenda atuĩke your dad niĩ nĩ ndakĩmwĩrire nĩ sawa na akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra nĩgetha ũthiĩ cukuru na nĩgetha ũthome nĩkĩo ndĩrenda tũikaranie niĩ nĩ ndakenire na tũkĩamba tũgĩikara ũguo rĩu okaga mũciĩ agathiĩ ekando na my mom okaga mũciĩ agathiĩ agoka agathiĩ nĩ gwakinyire handũ rĩu nĩ handũ ha gũikarania ahetwo nyũmba o kũu Karati no nĩ nyũmba ya gũikaria yarĩ 1 bedroom agĩanji tũgĩhama na tũkĩanji gũikara na baba ũcio na tũkĩikara maica mega mũno na maica magĩcenjia ũrĩa mamu athiaga gĩbarũa hau akĩamba gũtiga gũthiĩ gĩbarũa na tũkĩanji gũikara wega no mamu nĩ oririe my dad ũcio ũkandwarĩra mwana cukuru rĩ rĩu hau nĩ ndaiguaga akĩmwĩra ndarĩkia mathirĩ marĩa ndĩ namo rĩ nĩ ngamũtwara cukuru tondũ hau my dad athiaga wĩra wa mĩako nĩ ngamũtwara cukuru ndarĩkia tũmathirĩ ndĩarĩ natuo nĩ ngũmũtwara cukuru nĩ twagĩikarire nginya mamu akĩgĩa nda ya rĩu second month ya baba wanyu wa kerĩ ya baba ũyũ wa kerĩ na tũgĩikara nginya my mom akĩgĩa mwana ũcio na maica marĩ mega biũ hau na baba rĩu hau nĩho onire wĩra kũndũ gwĩtagwo Panda kana nĩ kũiguaga Naivasha Panda akĩanjia gũthiaga na matinga kũrĩmagĩra andũ na matinga kũrĩma kambuni ĩyo na matinga na akĩheo nyũmba kũu rĩu koguo okaga o Saturday maica hau rĩ nĩ macenjetie no rĩu athiĩ rĩ akĩanji kũnyua njohi baba wanyu akĩanji kũnyua njohi oka Saturday tũtingĩkorwo na thayũ akanji kũhũraga my mom na nĩ mbere yakwa hĩndĩ ĩyo wetwo ũragĩkũra niĩ no ndĩrakũra na ndirĩ ndĩrathiĩ cukuru nĩ twaikarire my dad agathiaga wĩra agokaga my mom mwana ũcio ũyũ agĩire rĩ ena mĩaka 2 rĩ akĩgĩa ũngĩ na matiganĩte na mĩaka 2 akĩgĩa mwana ũngĩ kahĩĩ rĩu kau ka last born akĩgĩa rĩu hau nĩho my dad atigire gũkaga mũciĩ agĩanji gũikaraga na kũu kambuni hau nĩ ndoririe mam ngathi cukuru rĩ tondũ rĩu hau rĩu wĩna mĩaka 10 na kĩndũ rĩu rĩu handi na mĩaka 10 na mĩaka 10 nĩ anjirie ndamũriri mamu kaĩ ngathi cukuru nona ciana ũrĩa ciĩragwo na kunja we ndũrathoma ũikaraga ũguo nona ciana kũheana pressure rĩu nĩ ndaiguaga ũru mũno makĩnjĩra ũguo na ndĩ mũciĩ no baba augaga nĩ ngũka ndĩmũtware cukuru augaga ũguo no rĩrĩa manjirie gũthĩnania na mami mũno rĩ nĩ amwĩrire niĩ ndingĩthomithia mwana ũyũ na ti wakwa no mami ndeciririe nĩ ndaigua no niĩ nĩ ndaiguire ngĩmũria hau nĩho ndamũririe mamu kaĩ dada tanyendete
akĩnjĩra aca we ndũkamake no njohi nĩ ũndũ nĩ aranyuĩte njohi no hau mam ndamenyaga baba nĩ anjĩtie gwĩtheca ndawa cia kũrebia rĩu nĩkĩo ena bunjo ĩyo yothe tondũ nĩ okaga rĩngĩ nĩ oka Saturday handũ ha kũgĩa thayũ tondũ ndararĩ kuo rĩngĩ nĩ kũruga mamu araruga ũkona nĩ ahũra irio mateke nĩ acikani na kũu na nĩ mbere itũ nĩ anjia kũruta nguo na nĩ mbere itũ mamu nĩguo onire ĩno ti kawaida nĩguo ndaiguire akĩrwo nĩ mũtumia warĩ mũrata wake no ngarahũthĩra ndawa cia kũrebia cia gwĩtheca mamu akĩkiuga tokorwo nĩ ekũgarũrũka mamu nĩ akĩũmĩrĩirie na tũgĩikara rĩ gwĩ kĩndũ December rĩ no ndirikanaga rĩu hau nĩ mwaka ũrĩkũ gwĩ kĩndũ December rĩ my dad nĩ okire oka rĩ rĩu hau athĩnĩti mami piũ na nĩ ahikia mũtumia ũngĩ ahikĩtie mũtumia ũngĩ akamũiga kambuni no mamu ndamenyaga o rĩu hĩndĩ wataroka nĩ kũhikania ahikanĩtie no mamu ndamenyaga nĩ ahikanĩtie no kwĩ mũndũ wamwĩrĩte mũthuri waku rĩ nĩ arĩ mũtumia ũngĩ no mamu tondũ ndendaga kũigua ndeto cia andũ rĩ ndatindanĩrĩire nake agĩkira rĩu tũgĩikara hĩndĩ ĩyo niĩ rĩ no ndĩrakĩneneha na no ndĩrekĩrwo pressure nĩ ciana ici cia ploti atĩ we ndũrathiĩ cukuru we ũtindaga mũciĩ na niĩ ngagĩa stress ngathiĩ kũũria mami akanjĩra ũmĩrĩria we ndũkamake kwĩ hĩndĩ ĩyo December rĩ baba nĩ okire agĩũka e mũrĩu mũno akĩanjĩrĩria haro nona rĩu niĩ ndĩ mũnene ndingĩtĩkĩra marũe nĩ ngwanjia kũhana ta ndĩrauga mbu kana kũgirania haro ĩno tondũ nĩ mũnene gwĩ ciana ici mamu nĩ ahũrirwo mũno ngĩona nĩ ekũraga mamu niĩ nĩ ndanjĩrĩ kuuga mbu ndanji kuuga mbu nĩguo atũingatire nja tũgĩthiĩ tukiuma tũgĩthiĩ nyũmba ingĩ ciakagwo na hau kĩanda tũgĩikara hau nginya rũcinĩ tondũ atũingatire kĩndũ thaa 5 tũgĩikara hau nginya rũcinĩ gwakĩa rĩ mamu ngĩmũria tũracoka o kwĩ dad akĩnjĩra tũgũcoka o kũu tondũ hatirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ na ndirĩ na mbia thaa ici koguo nĩtwathire tũgĩcoka mamu ndaingĩrire arũgamire hau gate-inĩ tondũ nĩ etigagĩra kũhũrwo na akĩnjĩra we ndũkambe kũingĩra eke ciana ici nini cingĩre nĩ maingĩrire magĩthiĩ na makĩmũkora etoro kairĩtu nĩ kamwĩrire baba tuko njaa na agĩkĩmera marĩe irio iria ciakĩrĩ cia ũtukũ tondũ mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga twarugĩte ngũnja akĩmera marĩe ngĩmeo na makĩrĩa marĩa rĩ ngĩona mamu rĩ kasista kau gakwa gagĩũka gakĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka ũrĩe irio niĩ rĩ nĩ ndaingĩrire ngĩtiga mamu nja mamu nake agĩũka aingĩrĩte na thĩinĩ rĩu my dad nĩ auma na thĩinĩ nĩ aikarĩra haha gĩtĩ-inĩ mamu akĩingĩra na thĩinĩ akĩharũkia nguo ĩngĩ igũrũ we ĩrĩa arĩ nayo ngĩmũria rĩrĩa ndonire nĩ auma nja ngĩmũria mamu kaĩ wathikũ akĩnjĩra he thirĩ wakwa ndĩrarutĩte kĩbarũa na nĩkĩthiĩ ngarandũre nĩkĩthiĩ ngagĩre riri ũcio mamu ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra ndigũikara nĩ ndĩracoka thaa ici ndigũikara na agĩkĩnjĩra we wona baba wanyu anji kũruta haro inyuĩ mwambe mume mũtigaikare hau niĩ mamu athi ndacokire rĩngĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ ndacokire gũcoka rĩngĩ kũu na ndiacokire kũmuona rĩngĩ nginya wa ũmũthĩ ũyũ nginya mũthenya ũndũ wamuona nginya wa ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona nĩ twakĩanjire gũikara na baba nĩ twaikarire ta mwaka ũmwe hau ndĩrathiĩ mĩaka 14 hau 13 twaikarire na baba wega piũ na agatũrehagĩra irio ndamũhũrĩra thimũ akarehaga irio rĩu niĩ nginya handũ hakinyire ngĩanji kwĩyũria karĩ mami ũrarĩ thĩna kana nĩkĩ tondũ tũragaga thayũ rĩu mwĩna thayũ na baba wanyu nĩaramũrora wega agĩũka nĩ aheirwo leave ĩno maheagwo rĩu ya gũikara mweri mũgima nĩ okire tũgĩikara nake o wega
no akuhĩrĩirie gũcoka wĩra-inĩ rĩ akĩgũra nĩagũrire nyama na mũtu wa ngima na akĩnjĩra nduge na ngĩruga na tũkĩrĩa no we nĩaregire irio icio akĩnjĩra we ndekũrĩa nduge tũrĩe na ciana na tũkĩrĩa na tũgĩthiĩ toro niĩ ndagĩkomaga gĩtĩ-inĩ ciana ciakomaga bedroom nake bedroom niĩ ndakomaga gĩtĩ-inĩ no kwĩ ũtukũ gatagatĩ rĩ ngĩigua sister ĩyo yakwa rĩ nĩokĩraga akanjĩra ndĩmũtware nja no mũthenya ũcio rĩ ngĩrigwo nĩkĩ sister yakwa ataranjĩta mũndũ ũrahambata na kwĩna nduma gũtirĩ na tawa gũtirĩ na thitima tindiarĩ njaki ngĩmũria kairĩtu kau getagwo Wambui ngĩmũria Wambui nĩkĩ ũrenda ndararia ngĩmũria rĩngĩ rĩrĩa ndanyitire guoko ũguo ngĩigua guoko kũu ti kwa Wambui rĩu ngĩcuhia magũrũ ũguo gĩtĩ-inĩ ngĩũria no ngĩanjia gwĩtana baba nĩguo anjĩrire kira nĩ niĩ ngĩmũria nĩkĩ ũrenda na ndũraria akĩnjĩra atĩ akĩnjũria nĩ ũrenda gũikara maica mega ngĩmũria ĩni no ũtangĩenda gũikara maica mega tondũ ndiamenyaga ũrĩa arenda akĩnjĩra rĩu ndĩrenda tũrĩkanĩre ngũteithie nawe ũndeithie ngĩmũria ngũteithia atĩa ũrenda atĩa ngũteithia atĩa nĩguo anjĩrire ndĩrenda tũkome nawe ngĩmwĩra nawe baba witũ ndingĩtĩkĩra gũkoma nawe nĩtwanjiri kũgiana tũkĩanji kũgiana biũ tũkĩgiana biũ rĩrĩa niĩ rĩu nĩndĩrang'eng'ana nake nĩgetha thiĩ ngwatie thitima ndeta ciana akanjĩra ũreciria no makũigue ona ũngĩtana atĩa itana matingĩkũigua ngĩmwĩra na nĩkĩ ũrenda ndũtigane na niĩ thiĩ buate mamu nĩguo ndamwĩraga akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ nginya wĩtĩkie ũrĩa ndĩrakwĩra nĩguo onire nĩtwagiana mũno akĩoya cuba anyua nayo njohi akĩngũtha na haha thutha ngĩgwa kumania na hau niĩ ndekorire irima-inĩ rĩngĩ rĩteagwo takataka na kũu gwitũ ndĩmũtinangie na gũkũ thĩ ndĩmũtinangie no kura ndĩraura nguo nĩ ndarũrange pole rĩu we wekorire wĩ kĩara-inĩ ndakorire ndĩ kĩara-inĩ rĩrĩa ndokĩrire rĩ nĩguo ndacokire fahamu hau ngĩrigwo nĩkĩ kĩrathire na mbere njuire thakame nĩndĩraigua ruo na gũkũ thĩ nĩguo ndanjiri gwĩtana tondũ irima rĩu nĩ iriku nĩguo ndanjiri gwĩtana ngĩanji gwĩtana nani ako hapo nĩguo mũthuri ũngĩ arĩithagia anyonire tondũ ndarĩ na gakuo tukani yani kakuo gatarũrangĩtwo piũ rĩu nĩ ta ndĩ njaga piũ nĩndĩrona nĩ mwĩrĩ mũthuri ũcio rĩrĩa anyonire akĩũra agĩthiĩ agĩta mũtumia rĩu ndiũĩ kana mũtumia ũcio arĩ wake nĩguo mokire mũtumia ũcio nĩamagucirie hau makĩnduta na makĩnjũria nĩkĩ kĩũru nĩndameretheire ũrĩa kũrathire makĩnjũria nĩ ũkũmenya mũciĩ kwanyu ngĩmera makĩnjĩra thiĩ mũciĩ kwanyu na wethe mũndũ ũmũtarĩrie ũhoro ũyũ nĩegũgũteithia ũrĩa ũgwĩka niĩ nĩndathire ndiacokire mũciĩ ndathire tondũ ndeciragia baba arĩ o nyũmba ndathire direct nginya kwa mũrata wa mama ngĩthiĩ ngĩmwĩra nake kumbe baba rĩ athire gũkauga niĩ nĩ kũra ndĩrorire ũtukũ ndĩrora na ndoĩ kũrĩa ndĩ ndakinya kwa mũrata ũcio wa mama nĩanegenirie mũno ngĩmwĩra amba ũhe nguo njĩkĩre akĩnjĩra kumbe onawe nĩwanjĩtie na nĩguo wĩ mwana mũnini nĩwanjĩtie kũruta ũmaraya umako nĩguo ndamwĩrire ikara thĩ ngwĩre ũrĩa kũrathi nĩguo ndamũheire story akĩnjĩra ndigũgwĩtĩkia no nĩngũria ciana cianjĩra ũraraire kũu rĩ nĩngũmenya baba wanyu nĩwe ũrahenani nĩguo twathire nake nĩakĩheire cuka ngĩoha tũgĩthiĩ nake twathĩ nake rĩ tũtiakorire baba nĩguo mũtumia ũcio akĩũririe ciana kũrathire atĩa nĩguo maugire maratigire ndakoma no rũcinĩ matinangora mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ
tutikwamba guthii handu kana ku report tukwamba tweterere baba wanyu na ndukere story no mundu nona ndiri o munini na ndukere story no mundu ukire uguo nayo ni ndakirire nayo uguo ndiakirire mundu uria ndamwira tondu ucio ndamukua ta mam tondu ndanaga thina ndathianga mwira hindi mamura kuhana uu na akandeithia koguo ndamukua ta muciari wakwa akinjira ndikere mundu na ni gikira nginya ngianjiru kuhona na guku thi no bado no ndakigua ruo no ni akinjirire withambe na withambe nigetha baba wanyu oka ni tukwariririo horo uyu baba ndokire muthenya ucio ndokire tugiikara na baba tugiikara na riu na sister yakwa na brother yakwa riu nyumba yo baba ahetwo twaikara mahinda manini ri ta mieri 3 ri ngianjiriria kuigua mwiri wakwa nduri uri ukoragwo riu mieri 3 nambia kuigua kaundu najia gucenji mwiri ngirigwo ni kindeigua uguo ndathi wira tondu ndathiaga wira wa hoteli hindi o ndiari na nginya nyamu ici ndathia ni ndaheagwo wira wa hoteli ndathi wira wa hoteli ri ngoka tugakiruga na ciana tukaria no riu ngianji kuigua ai ni ndanji gucenjia kuigua thiurura gutahika niguo ndathire ngira mutumia ucio ndamukwata mam ndamwira kila kindu ngimwira nie ndiraigua no akinjira na tondu ndire mbia ngutwaraga thibitari kangi gatarihagio ugathimwo niguo ndathire ni ndagithimirwo mirimu yothe na ngionekana ndi muritu ihuria baba wanyu ihuria baba na ndagitari ucio akihana ta kunegeni tondu nona ndi munini muno akianjia kunjuria umenyete ati arume maundu niki kiratumire wigirithanie na horo wa arume wi munini uguo kayo tathomaga hindi oni hau no kurira ndariraga ndiamwaragiri tondu ni ndaigua ndi muritu ici ni ciana baba ndaroka mamu ni athire ndirio munini gutire mundu ngihe wira ati ahe wira ndathi wira ona kungi ni ndaigatagwo ngero no baba wanyu ni athie na mbere na kumugurira irio ndathire na mbere na gutugurira warutaga kuni tondu aciana ici ingi ndathiaga hoteli ndathiaga hoteli kana ngathi ngera mutumia ucio turige barua nake tugathi kurimia Kinangofu twathiaga Kinangofu kurimia waru ringi ngaheo waru kana ngaheo mboga kana ngaheo karati andu a Kinangofu marihaga uguo na irio ngoka ngarugira ciana no na riu ha tutirariha nyumba tutiarihaga nyumba tondu nyumba yari ya kuheo niguo riu wakiro wi muritu ndero ndi muritu ha thibitari nie ngimuria ihutite ku niguo mutumia uyu okire etirwo ni ndagitari agiuka akiuga uyu ri ona agiteihuria baba wao na agiteihuria baba wao ruo no yo ena kirumi riu ni ageihuria baba wao na ndiwe egwika atia na ciana ni atigeirwo nie ndiaririe no gukira ndakirire ndagitari ucio ri niguo anjirire ndimuhe story yakwa ni ndamuheire story nginya uria mamu athire akinjira ndukamake no ikaikara wethe anjirie njethe ciringi 500 thi riu nyanjie kiriniki nie ni twacokire na mutumia ucio akinegenaga riu no agie ihu ukurera atia nginya kundu anjirite ndute no nie ngimwira nie ngirega ngimwira nguruta ihinjo ire rutagwo atia ndingimenya akinjira ni akunyoni ndawa no nie ndamwirire sa ndikuruta ihureke njiane mwana uyu okorwo ni riu nie ndaugaga tondu ni wa kirumire akanjira tondu ni wa kirumi njiare twendie niguo anjiraga njiare mwana ucio tumuheane kana twendie tondu ni mwana wa baba witu ni thakame yakwa koguo ni yani ni kirumi ni mwana wa kirumi ndingikara nake gutuika mwana wa kirumi nie ni ndamwirire ni sawa no nie ndikuruta tondu ndakigwa mundu aruta ihu niakuaga nie ndetigagira gukua ndige ciana ici ingi na ngusitiga nao niguo nie ndaikarire ngikara ndiathire kiriniki tondu 500 nguruta ku ndirona nginya macio 5
ndaikarire ũguo ngathiaga gĩbarũa kũngĩ ngaimwo ngahoyaga irio ngathiaga mũciĩ ngauga ndeithia na mũtu wa kũrugĩra ciana mũthenya ũcio, ũngĩ nĩ ekũhe gĩtheri, ũngĩ nĩ ekũhe irio cia mũcere mũhĩu, ũngĩ nĩ ekũhe ũguo, nĩ ekũhe thabuni, nginya ũguo nginya ngĩkinya handũ ha kũgĩa mwana ndagĩrĩire nyũmba, ndiatwarirwo thibitarĩ nĩ mũtumia ũcio, nĩ aheithirie mwana tondũ rĩrĩa ndaturirwo ndatũmire sister yakwa ngĩmwĩra thiĩ wĩte ng'ania rĩu mamu ũcio oke andeithie, nĩ ndĩraigua ruo. Rĩrĩa okire akĩnjĩra nĩ ihinda rĩakinya rĩa kũgĩa mwana, na nĩ ndakĩgĩire mwana wega, ndingiuga nĩ ndagĩire ona thĩna o wothe, ndagĩire mwana o wega. No ndaikaikara-rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ndatinangĩtio na gũkũ kana nĩ kĩĩ-rĩ, nĩ ndaiguaga ruo mũno, na nĩwona rĩu mwana ndiratwara kiriniki, hatirĩ mũndũ ingĩra mũtumia ũyũ, yani ndamwĩra nĩ kũnjambia aranjambia itũra rĩrĩa ndĩraikara. Rĩu gũtirĩ mũndũ, ona kanitha wathiĩ ũrona ũkĩrorwo, yani andũ marakũrora makanji gũtheka, airĩtu arĩa mwaceraga nao makanji kuga ona aciarire mwana na baba wao, ona ahana, wona nĩ atigĩirwo ciana tondũ aciarirwo, mamu wao nĩkĩo orire tondũ aciarire ciana na baba wao, mwana na baba wao, nĩkĩo mamu wao orire. Makaragia ciugo nginya niĩ rĩngĩ ngaremagwo nginya kumĩra bara, tondũ ũraumĩra bara ũkona mũndũ nĩ oka nĩanjia atĩ we wagĩire mwana ũcio na baba wanyu, ũkaigua ruo tondũ tiwe wendire, no niĩ ngakira ngatigana nake. Rĩu ũgũcoka ũrore nakũ? Niĩ rĩu ndaikaikara-rĩ, nĩguo ndanjiri kũrwara rĩu growth ĩyo, ngĩanji kũrwaraga na gũkũ kumĩra nyamũ, no niĩ kaumĩra kanyamũ kamera-rĩ, niĩ ndarigirwo nĩ kũrogwo ndogetwo kana nĩkĩ, ndoire magathĩ ciĩga-inĩ ciaku cia thiri, ngĩtinia na nĩ ndaurire mũno, no ndierire mũndũ tondũ ndingĩra mũtumia ũrĩa tondũ arathiĩ kũnjambia, ũguo niĩ ndiamwĩrire ũndũ, nĩguo ndagatinia-rĩ, kahamire gagĩũka mwena ũyũ ũngĩ, gakĩanji kũmera, no ndathiĩ gũgatinia ngĩanji kũigua ruo mũno, ngĩtigana nako, ngiuga ndigũtini rĩngĩ. Niĩ nĩ ndaikarire na growth yakwa, no ndiamenyaga nĩ growth, rĩu ndonaga nĩ kĩndũ kĩramera, ngĩanjia mwĩrĩ ũkĩanji kũhinyĩrĩka, o ũrĩa growth ĩno ĩrakũra-rĩ, noguo ndĩrahinyĩrĩrĩka, ũrĩa growth ĩno ĩramera-rĩ, noguo ndĩrahinyĩrĩrĩka. Ngĩanjia kũruta yellow mwĩrĩ, nyamũ ici cikĩanji kuma kamwe, rĩu ici cio ũthiũ na moko, ngĩndora moko, no mwĩrĩ ndirĩ, no moko no ũthiũ, ngĩanjia kumĩra, ndanji kumĩra-rĩ, arabu nyamũ ĩyo he handũ yakinyire ĩkĩanji kũruta maĩ maranunga kĩũndũ kĩũru mũno. Niĩ nĩ ndaugire rĩu nĩ nguga ũhoro ũyũ tondũ no mũtumia ũcio nĩ anjũragi nĩkĩ ũhana ũguo mwĩrĩ, ngamwĩra ona niĩ ndiũĩ tondũ wona nĩ na gũkũ thĩ nĩ ndĩretigĩra kuga, ngamwĩra nĩ na gũkũ thĩ, ngakira, ndiramwĩra, ngamwĩra niĩ ndĩ sawa, akanjĩra na nĩkĩ ũthũkĩte mwĩrĩ ũguo, ngamwĩra ona niĩ ndiramenya nĩkĩ, nĩguo anjĩrire kana wĩ mũrwaru, nĩguo ndamwĩrire, rĩu hau ndaigua ruo biũ, ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũrwaru na gũkũ thĩ na kwĩ nyamũ ĩramera, nĩguo anjĩrire ndĩmuonie, niĩ nĩ ndathire na ngĩmuonia, na ngĩnjĩra ũikarĩte na mũrimũ ũcio ũkirĩte ũguo, tondũ yarĩ nyamũ nene ĩiganaga gĩkombe, koguo ndingĩaikarire wega thĩ ũguo njikarĩte, onokorwo na thaa ici ndĩnayo, ndingĩaikarire thĩ ũguo njikarĩte. Ona thaa ici ũrĩ na growth ĩyo? Ĩĩ, no nĩ gũcoka ĩracokire, gũcoka rĩu ĩcokete rita rĩa kerĩ, nĩguo andwarire gathibitarĩ kau, ngĩtũmwo district Naivasha, nĩ ndathire Naivasha, makiuga nĩ ngũkoma, na tondũ ndarĩ na mwana na ndĩna ciana-rĩ, niĩ nĩ ndaregire gũkoma kũu thibitarĩ, ngĩmera ndigũkoma, ndagĩtarĩ ũcio mũtumia akĩnjĩra warega gũkoma nĩ ũgũkua, ĩrathiĩ ĩgĩkũnyuaga maĩ ma mwĩrĩ, no must wĩkwo operation. Niĩ nĩ ndamwĩrire no njĩkwo operation na nyinũke,
nĩguo anjĩrire ndũngĩka operation na wĩinũke, nĩ wambe wĩikare gũkũ twambe ihane ta yoma maĩ macio nĩgetha tũgwĩke atĩ okorwo nĩ tũkwamba gũkũhe rũtha-rĩ tũkũhe kana tũgwĩke operation. Nĩguo niĩ ndahũrĩire mũtumia ũcio ngĩmwĩra ũrĩa nderwo. Akĩnjĩra we amba wĩikare kũu wambe ũkĩigue wega. Nĩ ndaikarire kũu thibitarĩ ngĩikara ngĩnina wiki 2 na thundo ĩkĩhũa na gĩtiga kumaga magunyũ tondũ yaumaga nginya magunyũ. Nĩ ingĩaikarire ũguo thĩ wone igunyũ iratamba ikiumaga ta mũndũ ũrabutha, cikauma ikiumaga na nĩ ndĩranunga. Nĩguo ndacokire mũciĩ ndauma district. Ndaikarire kũu mahe rũtha niĩ tondũ ndikĩrĩ na mũndũ wa kũruta, ndaikarire kũu makĩnjĩra inũka. Nĩguo ndainũkire. Ndathiĩ ndakinya mũciĩ ngĩkora mwene nyũmba ĩrĩa nĩauga tũhame tũthiĩ tondũ nyũmba nĩaramomora atĩ anga nĩarenda gwakanga plot. Rĩu ndamũririe tũgũthiĩ kũ, akĩnjĩra niĩ ndirenda kũmenya kũrĩa mũgũthiĩ, hũrĩra aciari aku. Nĩ ndageririe gwĩtetera no ndanjiguire. Akĩnjĩra uma ũthiĩ umai mũthiĩ. Niĩ rĩu ndingĩahotire gũkuania nguo na ciana, niĩ ndaumire ngĩthiĩ gwĩ tũnyamũ tũtũ tũkibanda twakagwo twa kwendia nyeni. Hau nĩho ndathire ngĩiga nguo cia mwana, gabanda kangĩ gatandagĩrio nyeni no gakĩtwo gagatigwo. Ndũrathiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa? Ndingĩthiĩ kũrĩ we tondũ ndathiaga akanji kũnjambi nona akanjia kũnjambi, koguo nĩ ndetigagĩra ningĩ gũthiĩ ningĩ anji kũnjinũra na nĩ ndathi na ciana. Ngĩikara hau ngĩtiga ciana hau ngĩthiĩ. Rĩu hau nĩho ndathire kwĩ mũtumia ũcio ngĩmwerethera. Akĩnjĩra niĩ ndirĩ na wĩki tondũ mũthuri wakwa na ndangĩtĩkĩra mũikare gũkũ. Niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ sawa. Rĩu ndatigagĩra gacista gaka gakwa mwana. No haha nĩ ndathiĩte cukuru na ngamarĩrĩria na makaingĩra cukuru na makaingĩra tondũ niĩ nĩ ndendaga cista ĩyo yakwa athome ndakahane ta niĩ. Koguo nĩ ndendaga mũno na mũtũrĩre wake ndũgathũke ta wakwa kana wage kwagĩrĩra ta wakwa ũrĩa. Koguo niĩ nĩ ndathire ngĩmarĩrĩria na magĩthiĩ cukuru. Koguo nĩ mathiaga cukuru. Haha nĩ mamba rĩu matiga gũthiĩ cukuru rĩu nĩ twathiĩ gĩbanda-inĩ. Nĩguo twaikarire hau ngathiaga ngamũtigĩra mwana, ngathiaga kũrĩmia, ngoka rĩngĩ nĩ ngwĩra mũndũ ndũkahe waru, he onokorwo nĩ ciringi 100 tũgathiĩ tũkarĩa hoteli tondũ ahe waru ndirĩ na thuburi cia kũruga, ndirĩ na njiko, ndirĩ na kĩndũ, ndĩnakĩo ndirĩ na ngũ na tũraikara hene ona tũtiũkaga nĩ tũkũrutwo. No ndieraga mũndũ tũraikara hau. No kwĩ mũtumia ndiũĩ kana mũtumia ũcio nĩ kwĩrwo erirwo tũraikara hau kana nĩkĩ. Agĩũka akĩnjũria, ngĩigua mũndũ oria nĩa maikaraga haha, kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa 4, nĩa maikaraga haha. Ngĩtigĩra tondũ kũu nĩ gũkoragwo njũkũra, ngĩtigĩra ngĩrigwo nũ ũcio kana oka nake gũtũraga. Ngĩmwĩra nĩ ithuĩ, rĩu nĩguo ndaumire kuona nũ nĩgetha ngitĩre ciana. Ndauma kũrora nũ nĩguo ndonire mũtumia. Akĩnjũria nĩkĩ mũreka haha, akĩ ũreka na ciana haha na heho. Akĩnjĩra no kari mũingĩ mũno. Niĩ nĩ ndaremirwo kũmwĩra ngĩanjĩrĩria kũrĩra. Akĩnjĩra ndirĩ na ũru no ndĩrenda gũgũteithia, nĩkĩ ũreka haha. Nĩguo ndamwĩrire kũrĩa tũraikaraga nĩ tũraingatirwo na my dad ndokaga na rĩu nĩ mami wanyu nĩ athire. Na mami nĩ athire, ndanjiri kũmũhe story ũrĩa gwathire. Nĩ egũthiĩ na inyuĩ? Nĩ athire na ithuĩ, mũtumia ũcio nĩ athire na ithuĩ na agĩthiĩ na ithuĩ nginya gwake. Nĩ atũheire nguo cia gũcenjia na agĩtũhe tari, agĩhe pampers cia kuoha mwana. Akĩnjĩra ndũkamake maica no mekagarũrũka. No twaikara ta wiki ĩmwe nĩguo anjĩrire ũtare haha ndirĩ ndĩreka operation bado ndĩrĩ na growth ĩrĩa. Nĩguo anjĩrire nĩ ngũmuoera kanyũmba ka 500 na mũrĩhage, nĩ ngũmũrĩhĩra mĩeri 3 no kumani na hau ng'ang'anage ũkarĩha tondũ ndingĩmũhota na hote family yakwa na ndirĩ mũthuri. Nĩ ndamwĩrire nĩ sawa. Nĩ aheire matirĩci na mũrĩngĩti na tũindo twa gũkĩrugĩra
na niĩ akĩndwara hau na niĩ rĩu ndaumaga hau ngathi gĩbarũa na growth yaku na growth yakwa ngatiga sister yakwa na mwana growth ĩrĩa nĩ yarehire thĩna piũ kũrĩa district nderitwo either thi Kenyatta kana thiĩ Ng'othi na rĩu hĩndĩ ona ndioĩ Ng'othi ndiũĩ Kenyatta ona ndiũĩ gũthiĩ gwate na ndirĩ mbia nĩ nderire mũtumia ũrĩa nderwo no akĩnjĩra Kenyatta nĩ ũragũtwara na ũrathiĩ arabu ciana cianyu iroragwo nũ no ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndanjiri gũturwo ndĩ gĩbarũa wĩra-inĩ ngĩrĩma ngĩikara thĩ mũtumia ũrĩa twarĩ nake akĩnjũri nĩkĩ ngĩmwĩra ndĩraigua ruo na gũkũ thĩ ndĩna thĩna wa na gũkũ thĩ akĩnjĩra na nĩ nyonire ũrĩa ũrathiĩ nĩkĩ kĩũru ngĩmwĩra ndĩna ruo na gũkũ thĩ ngwĩka atĩa nĩguo ndamweretheire ngĩmwĩra ndĩna nyamũ ĩkũrĩte na gũkũ thĩ na ndiũĩ nĩ ndũ ndanjĩrire ndĩmuoni no kũhe aheire ciringi 300 akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ ĩtagwo Nyayo Ward ĩkoragwo ũgĩthiĩ ta ũrathiĩ engineer akĩnjĩra thiĩ kũu nĩguo ndathire rũcinĩ rũrũ ngĩũkĩra tene ngĩthiĩ kũu Nyayo Ward ndakinya kũu Nyayo Ward rĩ ndiarĩ na mbia cia kũigana ciarĩ o tigiti no nĩ ndathire ngĩari hau nja ngĩmera ũrĩa ndĩraigua na ũrĩa rĩu ndakigarũrũkĩte mwĩrĩ nĩ mamenyire ndĩ mũrwaru makĩnjĩra nĩ kũĩ mũrwaru nĩguo ndaingĩrire kwĩ ndagĩtarĩ ndaingĩra makĩrora growth nĩ hau nĩho ndaiguĩrĩirwo ĩno nĩ growth ĩmerete na gũkũ nĩ gwĩkwo operation rĩu hau nĩho ndatũmirwo kwa Ng'othi thibitarĩ ya kwa Ng'othi ndatumwo niĩ nĩ ndaregete gũthiĩ akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ tondũ ndũngĩcoka mũciĩ ũgũthiĩ ndahũrĩire mũtumia ũrĩa ngĩmwĩra andoragĩre ciana nĩ ndakoma thibitarĩ rĩu nĩ ndathi kwa Ng'othi nĩ ndandĩkĩrwo nginya marũa matianjĩtirie mbia nĩ ndikĩrwo marũa macio ũrĩa mandĩkĩrwo rĩu nĩ ũgũcoka nĩ ũgwĩkwo operation ndekirwo operation na ĩkĩrĩka na ngĩikara kũu ĩyo tondũ yarĩ private ĩyo thibitarĩ ĩkoragwo ndũngiuma ũguo ndaikarire kũu rĩu nĩ ndarigagwo ciana citũ iria ake mũtumia ũyũ watũhete nyũmba nĩ okaga kũnyona ndayaga nona irio iria andũ matigagia ngamũnengera ngamwĩra ũthiĩ ũtwarĩre ciana irie kumbe nake mũtumia ũyũ mũrata wa mamu erire sister yakwa nĩ ndakuire nĩ ndaikarire kũu kwa Ng'othi ngĩmũtwaragĩra irio ngĩmarogotagĩra irio kũu ndĩroya iria citakĩrĩ ng'andu rĩrĩoka ngamaneanĩra nĩgetha makĩone ona niĩ ndĩrateithĩrĩria ndiraikara ũguo no nĩ ndereite sister yakwa wona mwaga kĩndũ mũtikarare mũgathiĩ mũkera mũndũ amũhe mũtu onokorwo nĩ cũrũ ũtarĩ mũhĩu mũkaruga mũkanyua mũtigaikare ũguo sister yakwa anga nĩguo agĩkaga rĩu nĩ ũgũcoka ume thibitarĩ nĩ ndaumire thibitarĩ na ngĩcoka mũciĩ na ngĩanji gũikara no twaikara-rĩ kwĩ mũtumia watũhamirie kũu nĩ ũrĩa tondũ ndingĩaheirwo wĩra kũu nĩguo andwarire Girigiri Nyama Choma na akĩnjoera nyũmba ya 2,000 kũu nĩ mĩgũnda-inĩ akĩnjĩra nĩ ndĩonaga gĩbarũa tondũ kũu ndiũĩkaine rĩu niĩ nĩ ndanjiri kũruta wĩra kũu hĩndĩ ĩyo nĩ wahona growth hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndahona growth ndĩ sawa na ciana ciaku cianyu ũrathiĩ oro nacio ndĩrathiĩ ona nacio ndiracitiga rĩu hau nĩho nake sister yakwa-rĩ akĩanjia kũrĩagwo nĩ nda niĩ ngĩciria nĩ tokorwo nĩ akuhĩrĩria tondũ nĩ mũndũ wa mwĩrĩ rĩu ũkoragwo Girigiri rĩu ngoragwo Girigiri sister yakwa akomete rĩu akĩambia kũrĩo nĩ nda akĩanjia kũrĩo nĩ nda nĩ ũkũmũtwara thibitarĩ nĩ ndamũtwarire thibitarĩ no ndamũtwarire thibitarĩ o ĩyo ya Ng'othi arekwo operation ararĩ na nyamũ ĩrakũrĩte nda juzi ena kĩndũ mweri ũmwe okay na nĩ njagĩte mbia cia kũmũruta kwenda mbia cigana gĩbandĩ gĩakwa gĩtingĩmũruta na SHA tondũ ndĩrerirwo ndĩ mũnini mĩaka ĩyo ndĩngĩmũruta rĩu we na we ningĩ wĩna growth na niĩ ndĩna growth na gũkũ thĩ ngwĩciria ona nĩ ngwĩtigagĩra ngĩũka ndigoke nyanji kũnunga njikaraga nganji kũnunga pole nganji kũnunga na gũkũ thĩ mũrigo kaita nethamba karĩ kĩ mũirĩtu aranunga na nĩguo mũnini
ngurigagwo sister yakwa nĩ ũcio ka brother gakwa nĩko kau karathiĩ 7 tikatinarua tondũ nĩwamenya marathiĩ junior secondary gatirĩ cukuru sister yakwa eng'othi njũria atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mamu wanyu mũtimenyaga kũrĩa athire mami tũtiũĩ kũrĩa athire mama wao mũtiga kũmetha mama nĩ ndemwethire no mama anjĩrire ndikanamũhũrĩre thimũ kana ndĩmũcarie ciana ici ingĩ cianyu ciĩkũ ciana ici ingĩ citũ mwana wakwa rĩ hau ndinauga mwana wakwa nĩ arapacire mwana wakwa nĩ arapacire ena mĩeri 2 ũguo kuma pass. What happened? Nĩ nderirwo anga pneumonia niyo yamũnyitire ndamũtwara district nda survivire kwa kuje rĩu thaa ici ngũrie rĩu thaa ici ũraiga sister yaku nĩ arambĩrĩirie kũrũa nake mũramũtwara thibitarĩ nĩ arekirwo operation nĩ arekirwo operation na nĩ mũhonu ona nĩ ahetwo rũtha no rĩu ndingĩhota kũmũruta tondũ ndirĩ na mbia iria irenda kana ndĩronire nĩ 100 rĩa 34 iria ndĩronire kũu fairo-inĩ ĩrĩa rĩu ndakĩonio tondũ matinakĩne iratathi rĩu ndĩrarigwo mbia icio ngũruta kũ mwana ũcio ũngĩ nĩwe ũcio hau nyũmba nĩwe nĩ hinge rĩu we nawe wĩigani thĩna waku nĩ ũrĩkũ naguo ningĩ niĩ thĩna wakwa nĩ njĩkwo operation ndutwo nguruthio nĩguo ndĩrerirwo ndarutirwo ĩgĩtigara thĩna ũcio ndwathirire wothe ĩracoka okay haya gwĩciria mũrori wakwa nĩ wakĩigua rĩu rĩ mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ mũndũ angĩenda kũnginyĩra namba ya 07 58 48 10 02 hiyo ni namba ya Safaricom 07 58 48 10 02 so maũndũ mothe tũkwenda kũmatigĩra Ngai na tũoke atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra mũndũ akĩrĩa na thĩna wake nĩ imera gake yaria na we yaria you never know what God is going to do na tũkũhoka atĩ Ngai nĩ egũtũma njĩra na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtũmanĩra na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra rĩu kairĩtu kauga ga-sister gaku kenda mĩaka igana karathi 17 no ũcio no mũirĩtu mũgima kau kangĩ karathi 12 okay pole sana for what you have gone through but nĩtũkwĩhoka atĩ mwathani egũtema njĩra na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka makwagĩrĩra thengiũ nĩ tondũ wa gũka na gũtũhe na marĩtwa maku ma M-Pesa nĩ marĩkũ Monica Wanja wa Itherero Monica Wanja wa Itherero thank you very much na nĩ mamu wanyu ũngĩenda kũmwĩra atĩ angĩkorwo nĩ aratuona mamu ingĩenda gũkwĩra okorwo nĩ ũranyona wĩ harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ nĩtũkwendete na nĩtũkũmicĩte nĩtũrerirĩria gũikara nawe na wendo ũcio wa mũciari tũrenda tũcoke mũciĩ niĩ nĩ ndakũrekeire na ndikoragwo na thĩna nawe ũcoke mũciĩ tu harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranyona na nĩ ũranjigua okay thank you very much asante sana tukacokia ngatho Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii, so far I'm so happy, wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu, wame take 5 months na leo nimepewa. Progress imekuwa poa, nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday na kuja naona venye wanafanya. Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mimi nataka.
Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu anakuambianga toa tu 30% watakufund 70%, kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner.